Kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ. Ũyũ nĩ ũhoro mwega ũrĩa wandĩkirwo nĩ Luka. Luka gĩcunjĩ kĩa mbere. Kuona atĩ andũ aingĩ managwata kwandĩka marũa ma maũndũ marĩa tũhingĩirio, o ta ũrĩa twaheirwo ũhoro wamo nĩ aira arĩa mameyoneire kuuma o hĩndĩ ĩrĩa mambĩrĩirie gwĩkĩka, nao nĩo maarĩ ndungata cia ũhoro ũcio. Kuona ũguo-rĩ, niĩ o na niĩ-rĩ, nĩ ũndũ nĩnduĩrĩtie wega maũndũ macio kuuma o rĩrĩa mambĩrĩirie gwĩkwo, nĩnyonete arĩ wega ngwandĩkĩre marũa we Theofilo, mũnene mũgaathe, ma gũthingatania maũndũ macio wega o ta ũrĩa mekĩkire, nĩgeetha ũmenye na ma maũndũ marĩa warutirwo. Atĩrĩrĩ, matukũ marĩa ma Herode mũthamaki wa Judea, nĩ kwarĩ mũthĩnjĩri-Ngai wetagwo Zakaria, warĩ wa ituanĩra rĩrĩa rĩa Abia. Nake aarĩ na mũtumia wake wetagwo Elizabethi wa mũhĩrĩga wa Harũni. Nao eerĩ nĩmonagwo marĩ athingu nĩ Ngai, na nĩmathiiaga na mĩthiĩre ya kũrũmia maathani mothe ma Mwathani o na irĩra ciake matarĩ na ũcuuke. Nao matiarĩ na mwana, nĩ ũndũ Elizabethi aarĩ thaata na maarĩ akũrũ o eerĩ. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ Zakaria nĩakorirwo akĩruta wĩra wa mũthĩnjĩri-Ngai hĩndĩ ya ituanĩra rĩake yakinya, kũringana na ũrĩa athĩnjĩri-Ngai mamenyerete gwĩkaga. Na gwacukwo mĩtĩ-rĩ, gũgĩtuĩka atĩ nĩwe wa gũtoonya hekarũ ya Mwathani thĩinĩ amũcinĩre ũbumba. Nakĩo kĩrĩndĩ gĩothe nĩkĩahooyagĩra Ngai nja o thaa ĩyo ya gũcina ũbumba. Nake Zakaria akiumĩrĩrwo nĩ mũraika wa Mwathani, akĩmuona arũgamĩte mwena-inĩ wa ũrĩo wa kĩgongona kĩrĩa gĩa gũcinĩrwo ũbumba. Nake Zakaria amuona akĩmaka, akĩigua guoya. Nowe mũraika akĩmwĩra atĩrĩ, Tiga gwĩtigĩra, Zakaria, tondũ gũthaithana gwaku nĩkũiguĩtwo. Nake mũtumia waku Elizabeth nĩagagũciarĩra kahĩĩ, nawe nĩũgagatua Johana. Ningĩ gũkena nĩũgakena na ũcanjamũke, o na andũ aingĩ nĩmagakena nĩ ũndũ wa gũciarwo gwake. Nĩgũkorwo nĩagatuo mũnene nĩ Mwathani, na ndarĩ hĩndĩ akanyua ndibei kana kĩndũ kĩrĩa kĩngĩrĩa mũndũ. Nake kũiyũrwo nĩakaiyũrwo nĩ Roho Mũtheru kuuma o hĩndĩ ĩrĩa akoima nda ya nyina. Nake nĩakagarũra andũ aingĩ a mbarĩ ya Isiraeli macooke kũrĩ Mwathani Ngai wao. Na nĩagathiiaga mbere ya Mwathani arĩ na roho na hinya wa Elija, nĩguo akagarũre ngoro cia maithe mendane na ciana ciao, o nao andũ arĩa aremu amagarũre magĩe na ũũgĩ ũrĩa wa andũ athingu, nĩgeetha agathondekere Mwathani andũ arĩa mahaarĩrĩirio. Nake Zakaria akĩũria mũraika ũcio atĩrĩ, Ngũmenyithio ũhoro ũcio atĩa? Nĩ ũndũ ndĩ mũkũrũ, o na mũtumia wakwa nake nĩaninĩte mĩaka mĩingĩ. Na mũraika akĩmũcookeria akĩmwĩra atĩrĩ, Niĩ nĩ niĩ Jibiraeli, ũrĩa ũrũgamaga harĩ Ngai, na nĩgũtũmwo ndũmĩtwo ngwarĩrie, ngũrehere ndũmĩrĩri icio njega. Na rĩrĩ, nĩũgũkira ũremwo nĩ kwaria, o kinya mũthenya ũrĩa maũndũ macio magekĩka, nĩ ũndũ ndũnetĩkia mohoro makwa, o macio makahingio ihinda rĩamo rĩakinya. Nakĩo kĩrĩndĩ nĩgĩetereire Zakaria, gĩkĩgega nĩ ũrĩa aikarire mũno hekarũ thĩinĩ. Nake oima ndaigana kũhota kũmaarĩria na kanua, magĩkĩmenya atĩ nĩ onete kĩoneki hekarũ thĩinĩ. Nake nĩamahenahenagĩria na moko, agĩikara o ũguo atekũhota kwaria na kanua. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ anina matukũ marĩa ma ũtungati wake, akĩinũka gwake. Na thutha wa matukũ macio, Elizabethi mũtumia wake akĩgĩa ihu, akĩĩhitha mĩeri ĩtano akiuga atĩrĩ, Ũguo nĩguo Mwathani anjĩkĩte matukũ maya njũthĩrĩirie, nĩguo eherie rũmena rũrĩa menetwo nĩ andũ. Naguo mweri wake wa ĩtandatũ wakinya-rĩ, mũraika ũcio Jibiraeli agĩtũmwo oimĩte kũrĩ Ngai athiĩ itũũra rĩa Galili rĩtagwo Nazarethi, kwĩ mũirĩtu worĩtio nĩ mũndũ wetagwo Jusufu, ũrĩa warĩ wa nyũmba ya Daudi. Nake mũirĩtu ũcio etagwo Mariamu. Nake mũraika agĩtoonya harĩa aarĩ, akĩmũũria atĩrĩ, Wĩ mũhoro we mũrathime mũno, Mwathani arĩ hamwe nawe. Nake agĩtangĩka mũno nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, agĩĩciiria ũrĩa ngeithi icio itariĩ. Nake mũraika akĩmwĩra atĩrĩ, Mariamu, tiga gwĩtigĩra, nĩgũkorwo nĩũkinyĩirwo nĩ wega wa Ngai. Na atĩrĩrĩ, nĩũkagĩa ihu, ũciare kahĩĩ, nako nĩũgagatua Jesũ. Nake nĩagatuĩka mũnene, ningĩ nĩagetagwo Mũrũ wa Ũrĩa wĩ Igũrũ Mũno. Nake Mwathani Ngai nĩakamũhe gĩtĩ gĩa ũthamaki kĩrĩa gĩa ithe Daudi. Nake nĩagathamakagĩra nyũmba ya Jakubu mĩndĩ na mĩndĩ, naguo ũthamaki wake ndũgathira o na rĩ. Nake Mariamu akĩũria mũraika atĩrĩ, Kaĩ ũhoro ũcio ũgagĩtuĩka atĩa? Nĩ ũndũ ndiũĩ mũndũ mũrũme. Nake mũraika akĩmũcookeria akĩmwĩra atĩrĩ, Roho Mũtheru nĩagooka kũrĩ we, naguo hinya wa Ũrĩa wĩ Igũrũ Mũno nĩũgakũringithia kĩgunyĩ. Na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, karĩa gagaaciarwo nĩgagatuuo gatheru, o Mũrũ wa Ngai. O na atĩrĩrĩ, Elizabethi mũtumia ũrĩa wa mũhĩrĩga wanyu, o nake arĩ na ihu rĩa kahĩĩ, o na atuĩka nĩ mũkũrũ. Naguo mweri ũyũ nĩguo wa ĩtandatũ wa ũcio ũtũire etagwo thaata. Nĩgũkorwo hatirĩ kiugo o na kĩmwe kiumĩte kwĩ Ngai gĩkaaga kũhinga. Nake Mariamu akiuga atĩrĩ, Niĩ-rĩ, ndĩ ngombo ya Mwathani, ndĩrĩwekwo o ta ũguo woiga. Nake mũraika agĩtigana nake agĩthiĩ. Nake Mariamu agĩũkĩra matukũ macio, agĩthiĩ ahiũhĩte bũrũri ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ, agĩkinya itũũra rĩmwe rĩa Judea. Agĩtoonya nyũmba ya Zakaria, akĩgeithia Elizabethi. Na gũgĩtuĩka atĩrĩ, rĩrĩa Elizabethi aiguire ngeithi icio cia Mariamu, kaana gake gakĩambarara karĩ nda thĩinĩ. Nake Elizabethi akĩiyũrwo nĩ Roho Mũtheru, akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ, Kũrathimwo nĩwe kũrĩ andũ anja othe, o nako karĩa ũgaaciara no karathime. Na niĩ-rĩ, ũndũ ũyũ ũnyumĩte kũ, atĩ nyina wa Mwathani wakwa oke anjeerere? Nĩ ũndũ atĩrĩ, mũgambo wa ngeithi ciaku wakinya matũ-inĩ makwa, kaana nĩkambarara nda yakwa thĩinĩ nĩ ũndũ wa gũkena. Na gũkena-rĩ, nĩ ũcio wetĩkirie, nĩgũkorwo maũndũ marĩa eerirwo nĩ Mwathani nĩmakahingio. Nake Mariamu akiuga atĩrĩ, Ngoro yakwa nĩĩrakumia Mwathani, naguo roho wakwa nĩũkeneire Ngai mũhonokia wakwa, nĩ ũndũ nĩarorete ũrĩa ngombo yake ya mũirĩtu ĩnyiihĩtie. Tondũ rĩrĩ, kuuma rĩu njiaro ciothe nĩirĩnduaga mũkenu, nĩgũkorwo ũrĩa mũhoti nĩanjĩkĩte maũndũ manene, narĩo rĩĩtwa rĩake nĩ rĩtheru. Nacio tha ciake ikinyagĩra njiaro na njiaro cia arĩa mamwĩtigagĩra. Nĩekĩte maũndũ ma hinya na guoko gwake, na arĩa metĩĩte nĩamaharaganĩtie nĩ ũndũ wa mwĩgerero wa ngoro ciao. Nĩarutĩte aathani itĩ-inĩ ciao cia ũthamaki, na agatũũgĩria arĩa ahũthũ. Nĩahũnĩtie arĩa ahũtu irio njega, nacio itonga nĩacingatĩte itarĩ na kĩndũ. Nĩateithĩtie Isiraeli ndungata yake, aririkaine ũhoro wake wa kũiguanĩra tha, o ta ũrĩa erĩire maithe maitũ, atĩ nĩakaiguĩra Iburahĩmu tha o na njiarwa ciake nginya tene na tene. Nake Mariamu agĩikara nake ta mĩeri ĩtatũ, agĩcooka akĩinũka kwao. Na rĩrĩ, hingo ya Elizabethi ya gũciara ĩgĩkinya, agĩciara kahĩĩ. Nao andũ a itũũra rĩao o na arĩa a mũhĩrĩga wao makĩigua atĩ Mwathani nĩakĩrĩrĩirie kũmũiguĩra tha, nao magĩgĩkena hamwe nake. Na gũgĩkinya atĩrĩ, mũthenya wa ĩnana wakinya, makĩũngana makaruithie kaana kau, makĩenda gũgatua Zakaria o ta ũrĩa ithe etagwo. No we nyina akĩmacookeria akiuga atĩrĩ, Aca ti ũguo, no nĩegũtuo Johana. Nao makĩmwĩra atĩrĩ, Hĩ, gũtirĩ mũndũ wa mũhĩrĩga wanyu wĩtagwo ũguo. Magĩkĩũria ithe rĩĩtwa rĩrĩa ekwendaga tuo na ũndũ wa kũmũheneria na moko. Nake agĩĩtia kahengere ga kwandĩka akĩandĩka atĩrĩ, Rĩĩtwa rĩako nĩ Johana. Nao othe makĩgega. Nake akĩhingũrwo kanua kahinda o kau, na rũrĩmĩ rwake rũkĩregera, akĩaria akĩgoocaga Ngai. Nao andũ othe arĩa maatũire hakuhĩ na kwao makĩguoyoha. Na mohoro macio mothe makĩmemerekio bũrũri wa Judea o kũrĩa guothe kwĩ irĩma. Nao arĩa othe maamaiguire makĩmaiga ngoro-inĩ ciao makĩũranagia atĩrĩ, Kaĩ kaana gaka gagagĩtuĩka mũndũ wa mũthemba ũ? Nĩ ũndũ guoko kwa Mwathani kwarĩ hamwe nako. Nake Zakaria ithe akĩiyũrwo nĩ Roho Mũtheru, akĩratha ũhoro akiuga atĩrĩ, Mwathani Ngai wa Isiraeli arokumio, tondũ nĩokĩte kũrora andũ ake akamakũũra, agatũtũgĩrĩria rũhĩa rwa kũhonokania rumĩte nyũmba-inĩ ya Daudi ndungata yake, o ta ũrĩa anoiga na tũnua twa anabii ake atheru kuuma o kĩambĩrĩria-rĩ, nĩguo tũhonokie kũrĩ thũ ciitũ na kũrĩ arĩa matũmenaga, nĩgetha aiguĩre maithe maitũ tha na aririkane kĩrĩkanĩro gĩake gĩtheru, naguo mwĩhĩtwa ũrĩa ehĩtĩire Iburahĩmu ithe witũ, atĩ nĩagatwĩtĩkĩria twarĩkia kũhonoka moko-inĩ ma thũ ciitũ, tũcoke tũmũtungatagĩre tũtarĩ na guoya, na tũtũũre mbere yake matukũ maitũ mothe tũrĩ atheru na tũrĩ athingu. O nawe, kaana gaka, nĩũgatuo mũnabii wa Ũrĩa Igũrũ Mũno, nĩgũkorwo nĩũgathiiaga mbere ya Mwathani nĩguo ũkamũthondekagĩre njĩra ciake, ũtũme andũ ake mamenyithio ũhoro wa kũhonokio nĩ ũndũ wa kuoherwo mehia mao, tondũ wa tha iria cia Ngai witũ, na nĩ ũndũ wacio ũrĩa wĩtagwo gũkĩa kuumĩte igũrũ nĩagoka gũtũrora, nĩgetha arĩre andũ arĩa maikarĩte nduma-inĩ na kĩĩgunyĩ-inĩ gĩa gĩkuũ, na arũngĩrĩrie magũrũ maitũ njĩra-inĩ ya thayũ. Nako kaana kau gagĩkũra, gakĩgĩa na hinya o roho-inĩ wako, nake agatũũraga mawerũ-inĩ o kinya mũthenya ũrĩa onithirio andũ a Isiraeli.